Ngatho cia mwanya murorero wa Kīgu Trading News gonyite ogeni yakumenyithia maria marathie na mbere gwithiora guko nenda-ini cio kinyanĩria nyingi njitagwo muhia wa maingi. Muthenya wa ira Mūtara ni akorirwo gicererwo ni online community kuria marathiete kunora kuona makoretwo magithie mathiko make na makiona ndaikarite wega kana mwiri wake ni wakoretwo umuhatiriirie kuria nginya athiaga na mutirima na koguo turuga nituguthi kumucerera na tukorwo tuki access his condition kuona ni twathiete mathiko-ini na gikona mĩĩrĩ mĩingĩ muno yaririo guko nenda-ini cio kinyanĩria. Kiengei muthenya wa umuthi ni onekana ko agicokeria Mūtara thutha wa Mūtara muthenya wa ira ukorwo akiuga ati we ni athia launch cia aini ukorwo akiuga ati we ni athiagira aini magongona watokorwo akinyitira aini aingi ona gutuika mĩario yakoretwo ikiario hau gabere gũtuika ati we ndanyitanagira na andu na koguo arakorwo agitheria ndeto icio. Kiengei muthenya wa umuthi akorwo agicomment post-ini imwe harĩa mwena wa Facebook ĩrĩa kurekereirio ni Karangu wa Muraya na kuria Karangu akuga ati muthenya wa rucio ni agakorwo akihost Mūtara page-ini yake nigetha makorwo magiteretanga na gukorwo makirunga na gukorwo makimenya condition ya Mūtara uria aikarite. Ngimuquote mĩario yake Kiengei akorwo akiuga ati ni njiragwo ni thuire Mūtara but always speak the truth. Mwenda kunuma monume I give out my page na tukigurira Mūtara ngari na tukimuhe mbeca. Karangu Muraya tell our brother aume kiama gia gwata ndai acokerere Ngai uria ainagira riria ari murathime atige njohi na ende andu aria mamwiraga ma na atige kuonia andu ati ni tumuthuire mwirige muthigi ucio thi akuaga na akuwe Jesu Kristo uria ainagira tene riria ari na riri. Amwe na andu aria makorwo makiyumiria thutha wa mĩario ya Kiengei ni hamwe na Muigai wa Njoroge uria wakorwo akiuga ati ona ni no nyende gukorwo ho njurie kana njurio kana hihi njero na mafans ni makorwo makiyumiria muno makiuga ati I love all his songs, may God uplift Mūtara, all will be well in Jesus name. Nake mundu giakorwo akira Mr. Wonderful ati ni ungenagia Ngai aguturia miaka ngiri. Hihi maoni maku murori-ini mariku na uko kinyandikira hau mwena wa comment section na thank you muno ndu wa kurora video ino. Until the next video, bye bye and have a good night.